Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mwanake kĩrorerwa, mwanake mũthaka na mũrũngarũ weyumĩririe ica ikuhĩ na akĩiyũkia ũini wa nyĩmbo cia mataro gwĩtwo Waithaka wa Jane nĩ ekorete haceke. Video nĩ ĩkorirwo ĩgĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkĩonania Waithaka wa Jane akĩnyitwo nĩ maabitha borithi na gũtwarwo nginyagia borithi na gũikio cero, akĩrĩkana atĩ nĩ akorirwo agĩkinywo igoti-inĩ. Waithaka arauga mbarĩ ya Nyawĩiru nĩyo ĩtũmĩte kũretherwo nĩguo ndakahote gũthomithia ciana ciake. Andũ nĩ matukanĩirwo mũno nĩ kĩrĩa kĩngĩtũma Waithaka wa Jane akorwo akĩnyitwo nĩ maabitha borithi hatharani na gũkorwo agĩkururio nginya Land Cruiser-inĩ ya borithi na kũrorio borithi kũrĩa agĩkorirwo agĩikio cero. Thutha mũtheri ndeto nĩ ciumbũkirie atĩ Waithaka nĩ rwĩmbo ararekereria na rwĩmbo rũu nĩ rũkorirwo rũgĩkora kũrĩa kwa YouTube na nĩ rwĩmbo rũreka wega mũno. Koguo fans a Waithaka wa Jane arĩa magũthitũrĩtwo nĩ ndeto ici atĩ Waithaka wa Jane nĩ mũikie ngono na agakorwo agĩikio thero nĩ makorirwo makĩhoreria ngoro na magĩkorwo magĩkenerera ũini wa Waithaka wa Jane, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ũyũ nĩwe ũraruta iria iracanjamũra ngoro. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia update ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.